Nĩ ceceni ya Inoro TV. Wikuo noguo kamenya nĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na ndakorwo ndakora mwena ũrĩa ũngĩ wa Kĩmũrĩ mekwo makĩrora ũhoro wa bũthi na ũhoro wa kũgacĩrithia bũthi gũkũ bũrũri-inĩ. No mbere ũguo reke nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Akenya amwe na atongoria makĩoneka kũringa itherũ COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ. Mũrimũ no ũrathiĩ na mbere na gũthingithia mabũrũri nja wa itoka cia Kenya, bũrũri wa Russia ũkĩoneka kana gũkĩoneka ikuũ iratĩmĩra 1000 o mũthenya. Nakuo bũrũri-inĩ wa Amerika, abithaa mũnene wa mbirarũ ũkũrĩkanĩte thĩ yothe Colin Powell nĩ akuĩte kumana na mathĩna ma COVID-19, ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro gwitũ Winnie Kimani aratarĩria. O mũthenya gũkũ bũrũri-inĩ, ateti maroneka makĩgomania irĩndĩ cia andũ mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Mbica cia mĩcemanio ĩno ĩkĩoneka ta cirĩ cia mbere ya COVID-19, kuona mĩtaratara ya kũgirĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ ũyũ gũkũ nĩ rũgano. Wakienda siasa sioni wakivaa hata barakoa, wengine hawana barakoa na sisi hapo tunafinywa. Hii corona inakuja usiku peke yake, mchana hakuna. Tunaweza kuomba wanasiasa, wakati mnaenda kufanya mikutano yenu ya kisiasa, hakikisheni mmefuata COVID protocols, kwa sababu COVID haijaisha. Mbica cia andũ makimanĩrĩire mũthenya na ũtukũ kafyu ĩkaingĩra nĩcio itũmĩte ahũri biacara marĩrĩre president eherie kafyu, makiuga nĩrekĩra mahoro biacara ciao na gũtũma cihwererekere. Mara mingi tumekuja tumekulilia na umetusikia. Wakati utakuwa ukituongelesha siku ya mashujaa, pia sisi kama wenye mkahawa na wenye vilabu tufanye mashujaa kwa kutuongezea masaa za kufanya kazi. Watu wa salons, kuna masaa pia masaa yetu, tungeomba tu rais wetu atuongeze at least time ya curfew. Kuna customers wetu wengi utoka kazi late. Na sisi kama watu wa bodaboda sector, ambayo ni sekta inaandika watu wengi kwa kasi sana, tunaomba rais, biashara yetu imeathiriwa na pia nyumba zimeanza kuvunjika sasa. Akenya maugite mahingũrĩrwo bũrũri nĩ metĩkĩrĩte gwathĩkĩra mawatho mothe magathĩke ma COVID-19. Tufungulie hata sisi tufanye biashara, lakini tutafata zile masharti ambapo zile ambazo zinahitajika kwa msimu ya COVID. Ikifungwa si wanabiashara peke yake wanaumia, bali ni kila mtu, hata wakulima wanaumia. Na bwana rais, a good percentage of people, of business people in Nandi County and the entire Kenya have taken vaccination, and we are willing also to be vaccinated. Kambĩini ya kũhoya bũrũri ũhingũrwo ĩnyitĩte thing'a rĩu kũroneka mũtambĩre wa mũrimũ ũyũ ũgĩikũrũka, kuona mathaa-inĩ 24 mahĩtũku andũ 33 nĩo marwarĩte mũrimũ ũyũ, gĩkĩ arĩ gĩcunjĩ gĩa 0.9 harĩ igana, nao andũ angĩ 93 makahona o mathaa-inĩ macio, gũkũ gĩkuũ kĩa mũndũ ũmwe gĩkĩandĩkithio kĩrĩ gĩcerere. Kwa sasa COVID imeenda chini mahali ambapo imeteremka chini ya WHO standard ambaye ni 5% ya nini ya positivity rate. Bũrũri-inĩ wa Amerika nakuo ituri rĩa kĩeha nĩrĩũmbĩte kuo thutha wa abitha wa ngathĩ ya igũrũ Colin Powell gũkua kumana na mathĩna ma COVID-19. Powell nĩwe mũndũ mũirũ wa mbere gũtuĩka minista wa maũndũ ma na nja bũrũri-inĩ ũcio wa Amerika, na arambatĩrĩte nginya gacũmbĩrĩ ka ũtongoria wa mbirarũ, na no ararĩ mũtaarani kanjũ-inĩ ya ũgitĩri. State under President George W. Bush. Powell ararĩ na uge mũnene bũrũri-inĩ ũcio, na mwaka-inĩ wa 2008 nĩanyitire mbaru Barack Obama ũrĩa wathurirwo arĩ president wa mbere kuma rũruka rwa andũ airũ. Over his friend John McCain. Powell anacera gũkũ bũrũri-inĩ na bamĩrĩ yake mũcakaĩte ta mũndũ ũrendete andũ ake, na ahurũka arĩ na mĩaka 84. For the people of Kenya to once again come forward and express their desires. Kũraya na Amerika, bũrũri wa Russia ica-inĩ ikuhĩ nĩ ũbunjĩte rekondi ya andũ arĩa marakua o mũthenya, kuona mũthenya wa Jumamothi andũ 1,002 nĩ mandĩkithirio gũkua kumana na COVID-19, ĩno arĩyo namba ĩrĩa nene ya andũ gũkua mathaa-inĩ 24. Mũthenya wa Kiumia naguo andũ 9,907 nĩo makuĩte kumana na mũrimũ ũyũ, na kuongerera namba ya ikuũ nginyagia makĩria ma andũ 200,000. O ihinda-inĩ o rĩu andũ angĩ matĩmĩra 35,000 nĩo monekanĩte na mũrimũ ũyũ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte marĩgĩtarĩ arĩa mahurũkĩte wĩra no nĩ athece metwo mathibitarĩ-inĩ mateithĩrĩrie kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Ona thengia wa gũkorwo Russia nĩyo ĩthondekete njanjo mũthemba wa Sputnik, aikari marerĩkana matiramitĩkĩra makĩmĩkĩrĩra nganja na ũguo mũrimũ no gũtamba ũratamba. Andũ mararirikanio mathiĩ na mbere na gwĩthaya na matharaita ma COVID-19 marĩa nĩ gwĩthamba moko kaingĩ kaingĩ na thabuni na maĩ maratherera, gwĩkĩra mask na gũikara maraihanĩrĩirie o ũrĩa kwahoteka. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani. Nĩ wega mũno Winnie Kimani nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Kanjũ ya magavana nĩ yũrĩtie thirikari ĩhingũre bũrũri nĩguo biacara icokererie ta ũrĩa ciarĩ nĩguo kũrurumũra ũtonga wa bũrũri. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno ya magavana Martin Wambora augĩte atĩ kaunti nĩ ciagĩrĩirwo kũgaĩrwo mbeca makĩria, no mbeca icio itingĩoneka bũrũri ũtarĩ ũrahingũrwo nĩguo wonjoria ũcoke harĩa warĩ mbere ya COVID-19. Nĩ hakuhĩ mĩaka 2.5 kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 waingĩrire bũrũri-inĩ mweri wa 3 mwaka mũhĩtũku, ũndũ ũrĩa watũmire thirikari ĩhagĩke mĩtaratara ya kũrigĩrĩria mũrimũ gũtamba makĩria, kwa mũhiano kũhinga biacara imwe. Rĩu magavana marenda President Kenyatta ahingũre bũrũri nĩguo wonjoria ũcokererie nĩguo mahote gũtungatĩra mũingĩ na gũtabania mĩtaratara ya ũthii wa na mbere ĩrĩa ĩtangĩtabanio gũtarĩ na mbeca. Council of Governors wanaona kuna haja ya kufungulia uchumi ndivyo tuweze kuwa na economy ikiwa ina recover. Na kwa vile tunaona kuna progress ya ile ugonjwa ya COVID inaenda chini kabisa. Ritana rĩa kanjũ ya magavana rĩũkĩte rĩrĩ onjoria a ikĩro ngũrani makoretwo makĩũria President Kenyatta eherie watho wa curfew nĩguo mahote gũthũkũma. President Kenyatta akĩarĩria mũingĩ mwena wa Karatina augĩte bũrũri nĩ ũkũhingũrwo angĩkorwo mũingĩ nĩ ũkwĩgitĩra kumana na COVID-19. Tũrore maũndũ merĩ, tũrore mũrimũ ũyũ ũratũthĩnia nĩguo tũrore mĩciĩ itũ gĩtiguo rĩu nĩgetha tũgĩkĩhingũra tũkiuge rĩu o mũndũ aikare ũrĩa endaga gũikara rĩ, no tũhĩtĩtie hĩndĩ ĩyo tũkorwo gũtirĩ mũndũ na tũkorwo tũre gĩtimoguo. Tiga wonjoria wa bũrũri, kĩrĩa kĩngĩ kĩratũma kanjũ ya magavana yũrie President ahingũre bũrũri nĩ mbeca. The Council of Governors proposes additional funding of Kenya shillings 381.45 billion, bringing the total allocation to counties to Kenya shillings 751.45 billion as contained in the council position. Gĩikaro gĩa kwarĩrĩria makinya marĩa thirikari cia matũra itacũkĩtie kĩrĩa kĩarĩ kĩhanĩke mweri wa 8 mwaka ũyũ no gĩgĩtĩrio gĩkahanĩka mweri tũrorete wa 11. Kanjũ ya magavana yugĩte ĩtuĩte itua rĩa gũthiĩ na mbere na gĩikaro kĩu tondũ bũrũri nĩ wanjĩtie kwĩruta irima-inĩ rĩa COVID-19 o kahora. And agreed that the conference be held on 23rd to 26th November 2021. We urge delegates to take note of the new dates and prepare to participate in the upcoming conference. Ona kuhana oro ũguo, mawatho mothe ma COVID-19 ta kũraihanĩrĩria na gwĩkĩra mask nĩ makarũmĩrĩrwo hĩndĩ ya gĩikaro kĩu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Nĩ wega mũno Mũriũki wa Mũcoki. Honge iria irũmbũyanagia na mĩako na ũkinyanĩria wayo nĩ ĩheanĩte thikũ 30 kũrĩ andũ arĩa marĩ na mĩako ĩrathiĩ na mbere memĩandĩkithie werũ kuona atĩ kũrĩ na nyũmba irakwo itarĩ ithabu-inĩ rĩa thirikari. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte kũrũmĩrĩra mũtino wa nyũmba ya ngoroba 9 ĩrĩa ĩramomokire ĩgĩthiĩ na mbere na gwakwo mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, gũkĩoneka atĩ waki wayo ndũrandĩkithĩtio na atĩ ĩragũire nĩ gũkorwo ndĩrarĩ na mũthingi mũkinyanĩru ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Wanjikũ wa Kĩmani aratarĩria. Kũrũmĩrĩra mũtino ũyũ wa itũra rĩa Ũnjei gĩtũthua Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, honge iria irũmbũyanagia na mĩako nĩ ciumĩrĩtie na kũruta notithi ya thikũ 30 nyũmba ciothe irakwo ciandĩkithie werũ. We are giving 30 days notice for those developments that are currently ongoing and have not complied or have been suspended for one reason or another for non-compliance, to ensure that they regularize the compliance and ensure those projects are registered so that as a country we have a safe and quality built environment. Kuonekete mwaka ũyũ wa Ruiru ndũrandĩkithĩtio rũhonge-inĩ rũrĩa rũrũgamagĩrĩra mĩako bũrũri-inĩ nĩruo NCA, na ona mwaki ndaroneka ithabu-inĩ rĩa thirikari. Ona building ĩyo rĩ ndĩarĩ approved muno, ũria NCA mwaka ũcio ti registered now, koguo na matirĩ na njĩra, matirĩ na njĩra ya gwĩka atĩa ya kũrũmĩrĩra kũmenya atĩ injinia arĩ ũrĩkũ. Ũthuthuria wonanĩtie mũthingi wa nyũmba ĩyo nĩguo ũracũngĩrĩirie kũgwa, kuona ũrekĩrĩtwo tĩri ũtangĩhota gũkua ũritũ wa nyũmba ya ngoroba 9, na ngoroba ya mbere ĩrekĩrĩtwo cuma nyingĩ gũkĩra iria kũbatiĩ. Rĩrĩa ũritũ ũcio ũrakĩririe kĩndũ gĩtagwo bearing capacity of the foundation, rĩu no nginya ĩke atĩa, ĩhomoke na thĩ. Then warora kũndũ kũingĩ kũmwe na kũmwe kagoto karĩa kahũthĩrĩkĩte ũkona kũmwe gũtirĩ na thimiti wega. Thimiti nĩ very expensive, no thimiti nayo rĩ nĩyo ĩrehaga kũnyitana kwa materials. Koguo nĩ ũkuona kũndũ kũmwe nĩ cement deficient, koguo kagoto kau rĩ ti kega. Na o ũguo ndauga cuma-inĩ haha iranyitanĩra cia column na cia beams, kũmwe nĩ ona ĩgwĩte ũguo rĩ nĩ ũkuona itirĩ na spacing ĩrĩa njega. Honge ici nĩcio irutaga mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ kũrũmĩrĩrwo waki-inĩ, nacio thirikari cia kaunti ikarũmĩrĩra. Kĩũria gĩkĩyumĩria nũ ũrakoma wĩra-inĩ wake nĩguo mĩtino ĩno kũhanĩka. We want to start with the Kiambu County because of the rate of rapid developments around there, but of course this will also extend into other parts of the country based on the rapidness of construction. Ihinda rĩtakĩrĩte mĩeri 4 nyũmba 3 nĩ imomokete Kiambu. Mweri-inĩ wa 8 nyũmba ya ngoroba 5 nĩ yamomokire taũni-inĩ ya Gachie ĩrĩa yathiaga na mbere gwakwo na ĩgĩcũngĩrĩria ikuũ cia andũ 3. Mĩeri 2 mĩhĩtũku nayo nyũmba ya ngoroba 5 yakagwo itũũra-inĩ rĩa Kino nĩ yamomokire ĩrĩ o mĩhang'o-inĩ ya gwakwo, na gwacokire kũmenyeka yabatiĩ gwakwo ngoroba 4. Onjoria hĩndĩ ĩno nĩ mahinyĩrĩirio kwamba kũgĩa na ũmenyo magĩaka manyũmba, kuona kĩhumo kĩnene kĩa manyũmba kũmomoka kũratuĩka nĩ aki matarĩ na ũigĩrĩrĩki. Akona ta thogora wa mwako rĩ no indo iria aragũra, mahiga, kagoto, mũthanga na kĩ, akariganĩrwo harĩ ũgĩ the intellect ya kuonania atĩrĩrĩ indo icio ikwenda itukanio atĩa, indo icio ikwenda ciĩkĩrwo atĩa. Koguo makaga kũhũthĩra professional engineers wega, makahũthĩra o bundi tondũ bundi nĩ akĩte handũ hangĩ na hangĩ. Thirikari cia matũũra onacio nĩ irahinyĩrĩrio kũruta wĩra wao kĩhinyio, kuona nĩcio iroraga makinya mothe waki-inĩ wa manyũmba. Ataaramu 9,000 nĩo mandĩkithĩtio nĩ thirikari gũkorwo magĩthũrima mĩako gũkũ bũrũri-inĩ, na kũringana na honge iria irũmbũyanagia na mĩako irauga rĩrĩ nĩrĩo ikinya rĩrĩa Akenya o ũndũ ũmwe na thirikari cia matũũra iramba kũgwĩra nĩ gũkorwo matirarũmĩrĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Nĩ wega mũno Wanjikũ wa Kĩmani nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, riboti ĩrĩa yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3. Ũrathiĩ na mbere na kũrorera rĩu nĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na mwena ũrĩa ũngĩ wa Kĩmũrĩ mararĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa bũthi na kũgacĩrithia gũkũ bũrũri-inĩ. Na ndĩrona mwandĩki kana mũtabania wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ Ndĩritũ Waihũra arĩ standby. Mũndũ ũgwĩtwo Waihũra, ĩkorwo nĩ ũranjigua kũhana atĩa ithaa rĩrĩ? Niĩ ndirĩ na ũru Njoroge wa Gĩthĩnji. Nĩguo. Ũrĩ oho? Nĩ ndakena nĩ gũkuona. Na ndona ũmũthĩ mwĩna nginya mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo Ann Njũgũna. Ĩĩ ũmũthĩ ndĩ mũndũ mũikarie. Ndamenya nĩ mũkwaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũrĩmi. Ĩĩ na tũkũrora ona ũhoro wĩgiĩ ng'aragu. Thirikari nĩ ĩrega kũdeclare kwĩna ng'aragu Nĩguo. thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na mũthenya wa Juma nĩ ũhoro wĩgiĩ mainie na kũrora World Food Day, ũhoro wĩgiĩ irio. Na mwĩna Karo Mwangi, ũyũ nĩ mũrĩmi. Ĩĩ twĩna Karo Mwangi, nĩatwĩra arĩmaga kĩ. Ehe. Na ndĩramakire mũno, aratũrire ukulima ti ũcamba, koguo atĩ ona mũndũ no to nginya atĩ ũkorwo wĩna magambuti na indo ciĩna gĩko ũkĩrĩma. Ĩĩ, ona kwĩna kũndũ kũngĩ ndiũĩ kana nĩ Japan ndĩronire indo irahandwo na mĩkang'a mĩthece nona stiletto. Ĩĩ twaciĩtaga kanyandi, mĩkanye, iratũ cia mĩkanye. Ĩĩ rĩu mũirĩtu agathiĩ mbere ĩna iratũ iria ciao ikanyaga thĩ na agoka ũgĩkĩraga tũbegũ. Haya, na mũgũcoka na mũkorwo na mũthuri ũgwĩtwo Charles Macharia. Ĩĩ na ũhoro wĩgiĩ expert nĩ agũtwĩra ũhoro wĩgiĩ irio cia muoyo na ũhoro wĩgiĩ organic foods. Na ningĩ andũ marĩaga makahũna ĩ kana nĩ kĩrĩa kĩoneka. Nĩguo, nĩguo. Tũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ Reke food security. Reke ngũtige kĩharo-inĩ nĩgetha nĩ ndĩramenya rũciũ nĩ ũkahurũka, koguo nĩwe wĩkuo. Rũciũ rĩ, ngakorwo ndĩ cibũ. Rũciũ nĩwe wĩkuo. Nĩ niĩ ndĩkuo, thengiũ. Aya, kĩharo nĩ gĩaku. Asante sana. Thank you. Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe makĩruta wĩra mwega thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ. Tũkwambĩrĩria na kiugo kĩa Mwathani, Akorintho wa mbere 15 kamũhari ka 26. Akorintho wa mbere kamũhari ka Akorintho wa mbere 15 26. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga thũ ya mũthia ĩrĩa ĩkahotwo nĩ ya gĩkuũ, atĩ thũ ya mũthia ĩrĩa ĩkahotwo nĩyo gĩkuũ. Nĩ kiugo kĩa Mwathani, Akorintho wa mbere 15 kamũhari ka 26. Ngakĩnyita ũgeni ageni aitũ na ngwambĩrĩria harĩa haraya hena Charles Macharia. Charles Macharia, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ. No gĩtwĩre Charles akiumĩte kũna, nĩ atĩ ekaga, ndona wandĩkwo expert. Ĩĩ. Nĩ wega mũno. Nĩ mũtaaramu. Nĩ wega mũno. Ndĩritũ na niĩ njĩtagwo Charles Macharia, nyumĩte kũrĩa Kĩrĩnyaga, kũndũ gwĩtagwo Kagio, na nĩ ũkĩũĩ rũciũ barabara ikĩrorete kũu, mwĩ karibu Na sana. nĩkĩo ũtarathioma? Actually, reke tuge Kĩrĩnyaga rĩ, No nyende ũthiĩ ũgĩthiomaga nĩguo ngaigua cama. Ingĩtua gũkĩaria haha, kĩu gĩ Kĩrĩnyaga no ũkĩũrie. Ngwenda ũthiĩ Mũndũ ũyũ nake ũgĩcitukanagia cierĩ. gĩkĩraga thiomi cigana. No Kĩrĩnyaga nĩ bũrũri wa Gĩkũyũ, kũu gũtirĩ mwene. Kũu nĩ kũrĩ Agĩkũyũ akuma Mũrang'a, akuma Thĩka na gũciarĩrwo kũu, na gũtirĩ mũthutũkanio. Koguo ndĩreciria nĩ kwagĩrĩire. Nyumĩte taũni ĩtagwo Kagio. Kagio rĩ, ĩĩ, ĩ Mwea? Kagio mwena ũmwe ĩrĩ Mwea. Ndũĩ nĩ harĩ bara, na mwena ũmwe nĩ Ndia. Koguo ũtonyera harĩa taũni ya Sagana, Sagana, ũgathiĩ ũguo ũkĩambate. Oh, kũu twĩ mũthuri Ũkĩhĩtũkĩra ha wĩtagwo gavana mũciĩ. Rĩu kũu nĩ kĩharo gĩake na nĩkuo kũrĩ thoko ĩrĩa nene mũno ya irio. Actually, Nairobi mũheagwo irio nĩ Kĩrĩnyaga Greater, gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene mũno, na thoko ĩrĩa nene ĩkoragwo kũu, tondũ nĩ kumaga irio kũu igathiĩ Garissa, igathiĩ Laikipia, igathiĩ Nakuru, igoka Nairobi na igathiĩ Mombasa. Koguo nĩ thoko nene mũno. No ya Nyĩrĩ nĩyo ya Karatina nĩyo nene makĩria? Thoko ya Karatina yarĩ nene, na tondũ nĩ njũĩ nĩ ũcerangĩte Ndĩritũ, nĩ ũkwĩ hĩndĩ mweciririe mũmĩake ngoroba, mũkĩhe andũ a Kĩrĩnyaga kanya. Hĩndĩ ĩno mũraka, tondũ nĩ mwaikarire mũno, thoko ĩyo nĩ yagarũrũkire na ĩgĩtuĩka rĩu ĩgũka Kagio. Koguo andũ a Karatina nĩ mageraga irio Kagio magathiĩ kwendia Kĩrĩnyaga. I mean Karatina. He mũthuri njũĩ wĩtagwo Director Dr. Mũrĩithi wa Kang'ara. Ah, Njũĩ. nĩ ũcio, ĩĩ, Ĩĩ, nĩ ũmwe wa mũrunaguo. arata aitũ, na ũngĩnjũrie kiugo kĩrĩa kĩnene mũno njũĩ Kĩrĩnyaga nĩ mbiti. Mbiti nĩ ndũĩ? Nĩ hiti. Nĩ hiti ĩrĩa ya magũrũ mana, na noyo ĩtagwo wa mũtĩrĩ. Ĩ mwani akũ? Rĩu ũcio nĩ kĩmbere. Nĩ mũmbere nake wamĩũria mwani akũ. Ĩĩ. Okay. Ĩni. Karibu sana. Nĩ wega. Charles V. Macharia, na Thank nĩ you. we wĩra waku nĩ ũhoro wĩgiĩ irio? Nĩ wĩra wĩgiĩ irio, na mũno ũguo waigua twĩkaga advocacy. Nĩ twendaga mũno gũkorwo tũkĩmenya andũ aitũ mararĩa irio cia mũthemba ũrĩkũ. Okay. Aitũ Na marĩa cia to mũthemba. kũrĩa, tondũ irio to kũigĩrĩra thani-inĩ, mũndũ nĩ abatiĩ kwĩyũria kinya irio iria ndĩrarĩa rĩ, ikũrĩtio atĩa, tondũ ũtoĩ kĩrĩa ũrarĩa rĩ, nĩ ma no ũkorwo kĩrĩa gĩko kana irio itegũkũguna thĩinĩ wa mwĩrĩ. Okay. Thank you so much. Ningĩ twĩna Karo Mwangi. Karo Mwangi, ndaigua wĩ mũrĩmi digital wa kĩrĩu. Karibu. Nĩ wega ũtwĩre no kĩrĩmagĩra kũ, na ũrĩmaga atĩa, na kana nĩwe ũrĩmaga kana nĩ gũtũmana na ũkarĩma? Thengiũ Ndĩritũ, nĩ ngwenda kũgeithia mũtwĩroreri. Niĩ njĩtagwo Caroline Mũkuhĩ Mwangi na nĩ njĩkagĩra ngũbia nyingĩ. Ndĩ mũrĩmi, nĩ nĩmaga na greenhouses, nyanya, hoho. Nĩ ngoragwo ndĩna kambuni ya kwendia mĩũngũrwa ĩtagwo Kim Planter Seedlings and Nurseries, ĩ kũrĩa Ruiru, Murang'a na Maathai-inĩ Kajiado. Ũguo nĩ interactaga na arĩmi na njĩra ĩyo ya kũmenderia mĩũngũrwa ya vegetables, ya fruits, na recently nĩ tũrenda gũkorwo nĩ ithuĩ twĩ front line ya ku advocate for afforestation nĩguo to control the climate agenda in the country. Ngoragwo ndĩ youth ambassador wa agriculture Kiambu County. Hau nĩ ngoragwo ngĩenda kũmenya policy iria ciĩkuo ciĩ youth na ciĩgiĩ agriculture na ũrĩa tũngĩkorwo twĩ harĩa mbere in the front line gũkorwo tũgĩ take the advantage ya maũndũ marĩa mothe mara happen. Nĩ ngoragwo ndĩ passionate about farming and anything ĩra involve arĩmi, koguo nĩ ndĩrathiĩ ngĩingĩraga policy, ku understand policy iria cirateithia arĩmi na ũrĩa tũngĩ modernize agriculture nĩguo ĩtuĩke agribusiness. Nowe nĩ ũhutagia tĩri? Ĩ, nĩ hutagia, nĩ nĩmaga kũrĩa Makũyũ gwitũ hetagwo Kĩrĩmĩri, hena mũgũnda mũnene mũno hau, nĩ nĩmaga, nĩ hutagia Kĩrĩmĩri? Tĩri. No kuo ciũmbũ? Kĩrĩmĩri nĩkuo ciũmbũ. Kĩrĩmĩri nĩ mbere ũkinyĩte Ithanga, wahĩtũka Kakuzi, waingĩra harĩa Makũyũ Boys hau ũguo. Oh. Ĩĩ. Ũgĩthiĩ kũrĩa kwa Mainabo? Ũgĩthiĩ kũu kwa Mainabũ. Rĩu nĩ nĩmaga, no nwanya mũrĩmi nĩ akĩendaga gwĩthamba, tondũ nĩ tũronire twaga gwĩthamba nĩ mũratũkua kĩrĩa tũrathea. Ndaigua wagweta ũhoro wĩgiĩ afforestation. Ĩĩ. No wega nĩ ũndũ wa gũkĩigua maũndũ macio. Ningĩ twĩna Anjũgũna. Yes. Ũrĩa kũrĩa Solidaridad. Ndĩrĩ o Solidaridad, no tũraruta wĩra na arĩmi. Ĩni. Rĩu we Rĩu no ũraruta wĩra na arĩmi? Ĩĩ, no ndĩraruta wĩra na arĩmi. Ndĩrĩ tũ ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga wone ta itakoragwo ndirĩ mũgũnda. ndona ũndũ biũ, no nĩ ngwĩtĩkia tondũ nĩ wagĩtwo nĩ Joan. Ũngĩona Joan agwĩtĩte nĩ ũrarĩma. Karibu sana. Asante sana. So nĩ ngũgeithia mwĩroreri wa Inooro TV na Kĩmũrĩ. Njĩtagwo Ann Wanjiru wa Njũgũna, ndutaga wĩra na kambuni ya Solidaridad, ndĩ mũtaaramu wa ũrĩmi, na thĩinĩ wa Solidaridad ngoragwo ndũgamĩrĩire kana ndĩ abithaa wa food security na maũndũ megiĩ cai. So ngĩtũmĩtwo kuka Solidaridad kuma kĩrĩa kaunti ya Nyandarua, koguo nyumĩte kũrĩa tũkĩmũheaga irio mũno, na nĩkĩo ngĩendaga gũthondeka kwaria maũndũ kũrĩa megiĩ tuga ũrĩmi. Kwĩ bara njũru mũno. Nĩ tũgũthondeka thutha ũyũ, no Mĩaka tũrakĩgeria. 10 yorĩra thĩ o mũkĩrehaga atongoria anyu thĩinĩ wa ng'enda, ng'enda itigaka bara. Koguo nĩ wega ona mũgĩthiĩ gwĩthurana mũmenye. Nĩ njũĩ nĩ na Solidaridad ĩrĩ thĩinĩ wa gĩtaro gĩkĩ. Solidaridad ĩ thĩinĩ, it's a Ĩndiraga na kĩ? Twĩ global, no ndutaga wĩra na Solidaridad East and Central Africa. Basically kĩrĩa twĩkaga, tũrutaga wĩra na arĩmi anini na minors. Minors nĩ ndũ na Nĩ Gĩkũyũ? ciana. Smallholder farmers nĩ ciana kana minors? Tondũ Minors nĩ arĩa menjaga gold, Oh. maũndũ ta macio, arĩa wachimba migodi. Ndũĩ tũkiumĩte kũrĩa gĩthaka. Minors. Koguo arĩa Minors nĩ menjaga ciana. Yes, arĩa menjaga thahabu. Thahabu, maũndũ macio, acio Mahiga nĩo tũrutaga. Tũmetaga mahiga ma goro. Exactly, acio nĩo tũrutaga wĩra nao mũno, nĩguo to make sure that maũndũ marĩa mareka na irio iria mara produce, tũraci produce in a sustainable way, nĩgetha ona tũkĩproducaga na tũgĩcirĩaga, tũka make sure ona nĩ twagitĩra the environment for sustainability purposes. Yes. Na wagweta cai. Ĩĩ, nĩ ndagweta cai. Basically Solidaridad tũrutaga wĩra across various crops. Tũrutaga na cai, tũrutaga na kahũa, nĩ tũrutaga na vegetables na fruits, nĩ tũrutaga na cotton and textiles, nĩ tũrutaga na sugar cane. So we are broad and tũkĩrutaga wĩra na arĩmi othe. Basically we are across. No tũgatuĩka tũhotagwo nĩ Uganda kũringana na climate? Not really kũringana na climate. I think Uganda kĩrĩa mahotete gwĩka nĩ mahotete gũkorwo na policy njega na production cost yao ĩgakorwo ĩ thĩ, na kwoguo makahota gũ produce irio at a subsidized price na irio na thogora mũnini, na kwoguo irio ciao igakorwo ina raithi. Unlike us, production cost itũ ĩ very high, alafu tũgĩkorwo nĩ tũhũthĩrĩte tĩri witũ ũru. We've used a lot of chemicals, so nĩ tũthũkĩtie tĩri, na kwoguo production itũ bado ĩgeka atĩa? Ĩgathiĩ thĩ. So basically the climate conditions cititiganĩte mũno. We are actually very good, but I think kĩrĩa gĩtũgũithagia twĩ ta arĩmi a Kenya nĩ our production cost. It is playing a major role, koguo irio citũ igatuĩka nĩ expensive, ũgakora nĩkĩo tũra import tondũ ciroka na raithi. Ĩni. Kĩnjũrĩrie andũ, ũthiaga kũrĩma ũhana ũguo? Ĩĩ, thiaga kũrĩma hana ũguo, no rĩu nwakĩmenya twakinya Nairobi no nginya tũgĩthere toguo Karũ akiuga mũtige gũtũkua ũguo mũtũkuaga arĩmi. Hau nĩma. Nĩ ũhoro mũnene. Macaria kũratuĩka atĩ kĩndũ atĩ mũndũ arĩaga tu kĩrĩa kĩoneka, andũ aingĩ nĩ Andũ kĩrĩa aingĩ. Kĩoneka. Andũ aingĩ. Mũcere na waru. Na waru. Na maĩ. Na nĩ ndiũria Njũgũna mena Mwangi atĩ nao atumia a thikũ ici nao matirĩ na gĩkindĩrio atĩ no atherũkie mũthere mathaa 3 4 5, kana atherũkie ngwacĩ, kana atherũkie ndũma, kana mĩanga. Ĩ gĩkindĩrio na akime na makimo na kĩ tũmaũndũ tũu nĩ arĩharĩrĩra. Harĩ arũme rĩ, nĩkĩo ũrakora gũkũ Kamwakis nyama makauga atĩ weka kiro 5 5 na nĩ nyama na nyama ciũke ciĩ biribiri, tondũ kũrĩa hihi no mĩrũri, kũrĩa no gacere na kana tũmawaru na maĩ na mboga. Ũkĩire harĩa ho Ndĩritũ, tondũ umĩte kũrĩa Kĩrĩnyaga rĩ, atĩ ona warora athuri nĩ ahinyaru mũno. Ndagũthaitha, ti ũrĩa makoragwo atĩ ona angĩhaka maguta ndangĩrura, acama no kuo nĩ rũhuho. Harĩ mwena wa arũme na ciana, tondũ atumia well nĩ maciaro mao rĩ, twĩha ta twĩre. Ndĩrenda kuga nĩ wokĩra harĩa rĩu mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩmenya ũhoro Ndĩritũ, na wahutio harĩa mũkiha. Nyambe njuge atĩrĩrĩ, ta rĩrĩa acũcũ marugagĩra aguka, nĩ ũĩ nĩ arutaga wĩra mũnene mũno wa gwetha kondo ka nyeni gacuragio thũnũ, agathiĩ agĩkunyaga terere, managu, kondo kau kahũngaga nyeni, koguo rũnyeni rũu rũtiakoragwo nĩ rwa mũthemba ũmwe, gathiaga kahũtie gakainũka kahũnie, na ti rũnyeni rũmwe, na ti nyeni atĩ igana rũhĩ rwaku, nĩ tũnini tũnini. Agĩcoka nĩ he kahũrũra, he thabai, thabai nĩ wagweta, kanyũria, kanyũria, ĩkĩra terere ũrĩa tiga ũyũ ũrokire mũthenya ũngĩ ũigana ibuku, nĩ harĩ kangĩ ge kahuti kanini. Rĩu nyeni icio cioka, egũka agacoka agetha tũmarigũ twa Gĩkũyũ, na nĩ egũkĩhagĩrĩte mũthere wa njũgũ na mbembe, nĩoĩ gathuri gake kĩrĩa karĩaga. Ndũĩ nyũngũ ĩyo nĩ ĩgũgĩcoka ĩgekĩrwo, ĩni na njahi, ĩgekĩrwo tũnyeni na agagĩkima na kĩndũ gĩetagwo mũindũri. Irio icio nĩ ciatĩkaga time kũharĩrĩrio, ona mũkimĩre, tondũ ndakwĩra nyũngũ nĩ ya Gĩkũyũ, no mũtĩ ũyũ ũgwĩtwo mũindũri ndũngĩturuma harĩa ũkĩrĩa ũthiĩ mwaki-inĩ, tondũ no agĩcokire kũrĩa umĩte. Koguo no nginya akime na kĩharĩro. Ĩni rĩu irio icio ũngĩciĩrora na njĩra ĩgwete, na nĩ mandũ acio gĩtaha rĩu. Ĩĩ, icio ciĩtagwo mataha, ĩ nĩgetha ĩtahĩre mũthuri, tondũ ciĩtagwo mataha tondũ athuri tũkiugaga nĩ gwako makagwo nĩ atumia, na mũtumia akorwo nĩ ũkwenda mũthuri ndagakĩũre mũciĩ, no nginya ũmwĩtahĩre, nĩkĩo kwarĩ mata. O hau nĩho kiugo itaha. Ĩni nĩ ndĩrenda wone irio icio rĩ, cũcũ agĩgakinya nĩ egũcihũra na kĩihũri ciũke gĩtarũrũ-inĩ, nĩ ahũthĩrĩte mahinda na ikaharĩrĩrio, tondũ ũrĩ onake Ndĩritũ na ta rĩu aumagarire ũkiumagara, ũgĩkinya mũciĩ kũngĩkorwo gĩthaa nĩ kĩhĩtanu rĩ, ndũ nĩ ũkũreherwo pizza, nĩ ũkũmĩkanda, na nĩkĩo ũrona athuri maragera. Wenda kuga rĩu mũthuri ta niĩ ngorwo ngĩrĩa pizza? Ĩni, kana mũnyamũ ũrĩa wa kũrĩa gwitũ na wa Kang'ara wĩtagwo mbicũri, nĩ ũkũhagĩrwo tondũ wendagwo gĩthũkũma ndũĩ nĩ kĩnene, na mokaga matinangĩirio kuma na kũrĩa, mokaga makĩinũka gũkũ ũguo mitaani. Ĩĩ, mokaga me matinangie, tondũ ona time nĩ aramenya akinya mũciĩ aiga handbag, ndarĩ na thaa cia gwĩka atĩa, cia kũhara tũnyeni ta cũcũ ciũnũke. Of course. Rĩu ta rĩu ndikwenda kwaria mũno, no ũrakĩonera nginya studio ũrĩa nĩ ũraciona ciĩ gũkũ studio. Ĩĩ, ũndũ ũcio ndĩrakwĩra ũngĩrwo ũnũre irigũ rĩrĩa rĩtagwo rĩa Gĩkũyũ rĩ mathi na rĩrĩa rĩũnũragwo, nĩ mũkũhĩtania na rwara rũrũ. Ndagũthaitha, rĩu hau nĩho mbũri ĩkwĩrĩire tatha, na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, bwana Waihũra, nĩ tũrenda tũcoke kũrĩa tworire. Mataha nĩ marutirwo gĩtarũrũ-inĩ, tũrĩaga mbicũri. Rĩu ũgagĩkora kahoma goka mũtũinagĩra mbicũri, ĩyo ĩinagĩrwo nĩ mũnyũrũrũ. Mũrugagĩrwo mbicũri? Ĩrugagĩrwo, reke ngũteithie. Arugi nĩ mambire makĩhotoma hanini nĩ ũndũ wa mĩikarĩre ya kĩndũire ũrĩa gĩagĩikarire, no nĩ tũrauga atĩrĩrĩ, all is not lost, tondũ tũngĩrekererio ũguo nĩ kuga kwĩna generation ĩgũka ĩtagakorwo ĩkĩmenya irio nĩ kĩ. Na irio twauga to kĩrĩa wakora ũkarĩa. Koguo kũrĩa nĩ kũbatiĩ kũbangwo, kũharĩrĩrwo, gũkoya mahinda. Nĩkĩo ũrona ta Gĩkũyũ-inĩ kwĩna athuri amocu mũno na na matarĩ na mayũ. Kĩrĩnyaga tugaga kũbĩnja. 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 Athuri nĩ ahinjaru mũno. Na nĩ woka wega tondũ rĩu ta rĩu no nyende twambe twĩyũranie atĩrĩrĩ, irio nĩ kĩ? Irio to kĩndũ kĩu woya ũgekĩra mwĩrĩ. Irio nĩ kĩndũ kĩngĩkũhe indo iria ciothe ciakaga mũndũ. Igakũhe wanga kana nĩyo twĩtaga starch, igakũhe protein, igakũhe maguta, na ti maguta atĩ magĩkĩrĩte, nĩ marĩa mwĩrĩ wendaga. Nĩ kũrĩ indo twĩtaga vitamins na nĩ kũrĩ indo twĩtaga minerals. Indo icio no nginya i-balance. Ĩni, no indo icio ndũĩ ciumaga irio-inĩ tondũ mũmera ũrĩaga tĩri. Na indo icio nĩ ũhotaga kũruta tĩri-inĩ na ũgacokanĩrĩria. Nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ kũgetha irio, ũthiaga ũkagetha pati ya mũmera ũrĩa ũrĩagwo, kĩndũ kĩrĩa kĩrĩagwo, tondũ o mũmera gwĩ kĩndũ ũkũheaga kĩega. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ waihũra mbembe ti cia white. Ũrĩ wamenya ũguo? Nĩ kũrĩ cia white na nĩcio tũrĩaga. Okere gatumani. Ĩĩ, reke tuge mbembe ya white tondũ kamutu nĩ ka white. No nĩ nĩ kũrĩ mbembe ndune na ya yellow. Na ingĩ ikoragwo itukanĩte wonaga ikũmbĩ rĩa cũguo na nĩ cieherire tondũ nĩ twakĩreheirwo mbembe ici ingĩ. Iria ciaiganaga ũguo? Ndungu kwanza ĩngĩ ĩtagwo ya gĩthigũ nĩ ũmĩũĩ. Ĩ atĩ ona ũhũrĩirwo mũtu ũguo irebe ũkarĩa ngima ũkĩrĩ mũndũrũme. No ta rĩu ona wathiĩ Kamakis tondũ nĩ ũkũgerera ho rĩ. Kana gĩthaa kĩngĩ wahota kũhingĩrwo gakima karĩa ũkũreherwo ma kahana white. Tondũ gathiĩ gĩthĩi-inĩ na nĩ tũgũka ũhoro ũcio ndĩreciria nĩ tũkũgerera njĩra ĩyo ya processing. Kambaga gakarutwo ikoro na kamera. Indo iria njega njega ciakaga waihũra. Karĩmi nĩ karĩa kaerũ? Ĩni. Kau kanini? Ĩĩ, nĩ indo icio irĩagwo nĩ kĩ? Waihũra. Ndũĩ weciria. Iheagwo ng'ombe. Rĩu no ũkore ng'ombe gwaku nĩ noru gũgũkĩra. Tondũ heirwo karĩa ka white. Nĩ ũkũhurutwo nĩ rũhuho. Dairy meal. Dairy meal nĩ hau rĩu nĩho maize jam. Mũgiĩ yakwa ĩrĩaga wega kũngĩra. Kinya kagui tondũ nĩ tũthondekagĩra ngui irio rĩ. No ũkore ngui yaku tiriti ndakwĩra ma na ndũĩ nĩ ĩrĩte wega gũgũkĩra ona gakũrwe ona ngũkũ. Ũcio nĩ macaria na maya nĩ maũndũ tu tũbatiĩ gũkorwo tũkĩũrania o kũrĩa mũrĩ na mũno mũno tũkwenda kũirigĩra gĩcigo kĩa Mount Kenya harĩ ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre atĩ gũtirĩ irio ciagaga maĩ, gũtirĩ irio ciagaga mboga, gũtirĩ irio ciagaga waru, gũtirĩ tugaga gĩcothi kana mũcere kana cabaci. Karo, generation yaku na generation iyo agweta ya cũcũ ya your mom na nĩ rĩu mũkĩrĩ na tũmũndũ na inyuĩ mũrarera nĩ hatũtereire ikinya ĩ harĩ tũtige maũndũ macio manene tũranie harĩa basic atĩ ũrĩa ũngĩakorire maitũ guo nĩ agũkima ona kũbanga kũbanga atĩ nĩ mũĩ mũthenya wa Juma nĩ mũthenya wa cabaci, mũthenya mũna warĩ wa gĩtheri, kwĩ mũthenya kũhagĩragwo mũtheri no gatinda ũgĩakĩrĩrio atĩ ũkona maitũ aruga irio cia thaa 7 kuma thaa 8 mũthere ũrĩa ũrĩrĩo thaa 3 cia ũtukũ akambĩrĩria kwakĩria thaa 8 nĩarĩkinya handũ aũmithie na ũkĩigwo na ũhoro wa kũrugwo. Maũndũ macio Karo mwĩna mathaa macio? Mathaa tũtingĩthũra gũkorwo tũgĩka ũguo tondũ nĩ twakĩrerirwo na mĩtaratara ĩyo arĩa twagĩkorereire. No rĩu nĩ hokĩte century ĩngĩ na rĩu nĩ tũraruta wĩra athuri makĩruta wĩra makiumagara rũcinĩ nĩ tũraumagarania nao, koguo ihinda rĩu rĩa kũhagĩra gĩtheri thaa 3 tũgĩakĩrĩria nginya thaa 8. Maitũ rĩ nĩ arĩũkĩra atũharĩrie cukuru thaa 11 ngũkũ yakoga aume aharĩrie ciana ciake na acirugĩre na gũgĩkinya ona angĩkorwo nĩ mũgũnda andũ magĩthiĩ thaa 3 thaa 2 nĩ arĩ mauma thutha Magĩthiĩ thaa 2 kũruta wĩra, thaa 3 nĩ arĩ mauma, na nĩ ariuma thaa 6 ningĩ oke aharĩrie ciana ciake gĩa kũrĩa, na no arĩcoka mũgũnda, na no arĩkama. No rĩu Nderitu rĩ, hĩndĩ ĩyo ngũharagĩria mwana rĩ, ndaharĩria mwana nani ndeharĩria na ndakũharĩria twaumania, nĩ wanyita? Angĩkorwo wĩ nani. Ĩĩ, korwo ndĩna, you're an example, korwo hena Angĩkorwo wĩna mũndũ, ĩĩ, wĩna korwo ndĩna person. Mũndũ in person. Koguo thaa 3 ĩyo ngwagĩrĩirwo gũkorwo ngĩthiĩ mũgũnda ta maitũ, ndĩ obici kana ndĩ harĩa mathagĩra. Ta rĩu niĩ ngũkorwo kũrĩa ngĩcugurikĩra customer seedlings, ngĩmonia ũrĩa mekũhanda, na hwaĩ-inĩ njoke njĩkithie homework, harĩrie kĩrĩa ngũhota kũharĩria nĩguo agĩũka akore balanced diet na irio cirugirwo wega nĩ mũtumia uma na bata wa mũciĩ, nĩguo njoke ningĩ Ndaigua ta ũretha ndĩmũharĩrĩrie nĩ ũndũ wa excuse. rũciũ. Ndaigua ta ũretha Excuse, ti excuse, ndagĩrĩire gũkũrehe into the reality ya maũndũ ũrĩa mahana in my generation, nĩ ũrakiona? Na rĩu ningĩ tũtingiuga tũtikũhang'ania na inyuĩ mũkĩhang'ania, tondũ ona mĩgũnda ĩrĩa ya maitũ mamathagĩra hĩndĩ ĩyo yarĩ mĩnene, rĩu thaa ici nĩ yatinangirio, koguo nĩ twanyihire tũ pieces tũ. Koguo ona ingiuga ngũtinda ngĩmatha hau the whole day, gatingĩhota, ga piece kau kahota kwaga gũthũkũma mbeca njega, especially ingĩaga gũcagũra mũmera ũrĩa ũkũhe mbeca. Na rĩu ningĩ economy no tũrakĩmĩona nĩ kũragĩthiĩ, indo cigĩkoragwo very expensive, na twa empowerirwo girl child, tukĩrwo you are empowered, na inyuĩ mũkiuga o nĩ mwa empower, koguo we expect, tũrenda mũkorwo mwĩ equal supporters a needs cia mũciĩ, nĩrona? Koguo rĩu nĩ tũrageria kũ balance, nĩ tũraheana irio balance, irio njega kũringana na ũrĩa tũngĩhota in our generation. At the same time, no ithuĩ tũracietha, let's get real, no ithuĩ tũracietha. We are contributing about 50% ya kĩrĩa kĩrarĩo mũciĩ, na no tũrarera. Ta njĩra atĩrĩrĩ, tondũ ndaigua kũrĩ handũ njiguire wahenũkia ũhoro wa kaũntĩ. Mũthenya andũ a Kiambu rĩ, nĩkĩ marĩaga? Marĩaga ranji kĩ, marĩaga supper kĩ, marĩaga breakfast kĩ? Rĩu ta Kiambu gwitũ, Ũgĩscan mũno harĩ rika rĩaku rĩ, tondũ no ndĩ a maitũ Kiambu, arata akwa nĩ njũĩ ũrĩa makĩbanga, no harĩ rika rĩaku rĩ, mũthenya ũkoragwo ũhana atĩa? Nĩkĩ kĩrĩrĩo breakfast, nĩkĩ kĩrĩrĩo supper, nĩkĩ kĩrĩrĩo mathaa ma ranji? Kiambu ũmenye twĩ hakuhĩ kwĩ declare tũtirĩ mĩgũnda rĩu, tondũ real estate nĩ nyũmba nĩ ciakirwo biũ. Ĩretwo bedroom ya Ĩĩ, nĩ bedroom ya Nairobi, na mwoka gũkoma no nginya tũrĩmũhe irio. Koguo nĩ tũrageria gũkorwo tũgĩ produce high value crops. Koguo rũcinĩ nĩ tũkũrĩa gatũma, tondũ kũrĩa rũĩ-inĩ, njũĩ-inĩ nĩ iria citigarĩire nĩ tũrarĩma tũtũma na kĩrĩa na the indigenous, tondũ no ningĩ no tũrakĩrora ũhoro wa health, tũtigakirie mũgate mũno. Thaa 7 ti andũ aingĩ macemanagia na karanji kau, tondũ nĩ hĩndĩ ũrehang'ia no Tokorwo no wehang'ie. Mũrenda gũikara mũrĩe banga Twarĩa mũtigateo. ranji, twarĩa ranji tũkarĩa gakima kana kamũcere kenda tũnyeni, arabu hwaĩ-inĩ rĩu ũkaihũra kĩndũ kĩritaritũ nĩ ũndũ wa arĩa magĩtinda makĩhang'ana, nĩguo ũhote gũkoma wega na rũciũ gũkĩra wega. But I can say confidently atĩ Kiambu tũngĩaga kũrĩma twĩbangĩte na tũgĩ select the crops iria tũrarĩma, nĩ tũgũkorwo twĩ andũ tũtarahota gũ sustain the demand ya irio iria ciĩ kũu, na ningĩ andũ nĩ mekwaga gũ feed na nutrition ĩrĩa yagĩrĩire. Ũguo nĩ tũrageria kũ balance manyeni, tũka balance tũndũma hanini, mbembe tũrenda kuga andũ a Uasin Gishu matũrehere na ithuĩ tũmarĩmĩre ta broccoli na cauliflower, tondũ ningĩ no ndĩrarora mũrĩmi wa gwitũ ngamwĩra atĩrĩrĩ, rĩma kĩndũ kĩrĩa gĩgũkũhe mbeca, tondũ kamũndũ gaku kaigana ũũ na ka Uasin Gishu kaigana ũũ. Nĩ karũrĩmĩ. Ĩĩ, koguo rĩu we gaka rĩma broccoli kana ũrĩme herbs kana ũrĩme kĩna. By the way, Kiambu County gwitũ, tondũ ndĩ youth ambassador, twĩna project ya herbs, tũkera mũrĩmi tigana na mbembe. Herbs nĩ ndũ? Herbs nĩ high value crops, nĩ ta kĩndũ ta mint, nĩ ta kĩndũ ta lemon grass, nĩ ta kĩndũ ta basil, nĩ ta indo ta Tangawizi ĩrĩ oho? Ĩĩ, cirĩ ho, ciĩna Na ginger. Turmeric na ginger Na na garlic. garlic. Ĩĩ, no rĩu ũrĩa twĩkĩte rĩ, nĩ gũ select iria tũngĩhota, mũrĩmi ekũhota kũrĩma, na ti mũrĩmi wa greenhouse, tondũ capability ya gwaka greenhouse ndĩkĩrĩ ho nĩ ũndũ wa capital intensity. Tũrenda kĩndũ angĩrĩma nja ta rosemary, mint, lemongrass. Tũkamwĩra atĩrĩrĩ, gaka karũrĩmĩ warĩma lemongrass igana ũũ kana rosemary igana ũũ, nĩ tũkũhota kũmĩ aggregate yaku na ya mũndũ ũngĩ, tũcirehe hamwe tũ export, ũthũkũme 400. Ũrarĩma ici cia ndũnyũ? Icio ci cia No ti ndũnyũ. ciaku kũrĩa? Ĩni, na gaka kangĩ karũrĩmĩ ũikũrũkie thũkũma na spinach na broccoli na kĩrĩa, nĩ ũndũ wa gũkĩrĩa na kũhe andũ arĩa ũrakomborithirie nyũmba, tondũ rĩu ĩno nĩ Kiambu na ciana citũ no nginya cithome. No tũngĩkiuga tũkũrĩma mbembe tũrĩage rĩ, nĩ cikũigana kweri? Citingĩigana. Citingĩigana. Nĩ selective farming nĩguo tũkorwo tũkĩrĩma kilimo biashara. Ann, nĩ ũracera kũrĩa andũ acio menjaga mahiga ma goro, cai, marĩaga atĩa? Tau mũndũ ũratinda marima-inĩ ĩtagwo migodi, nĩguo ndathomithagio nĩ mwarimũ wetagwo Mr. Mwarimũ Mũriũki, nĩndariganĩrwo nĩ gĩthweri kĩu. Ũkĩmarora kũu, tondũ nĩ ũgĩcerangaga rĩ, mĩrĩre yao mahana atĩa? Andũ maraugaga atĩ ũngĩthiĩ na gũkũ mwena wa Western, mũndũ ũcio ciĩna hinya, na kũrĩa mwena wa Njaru, no wacoka na gũkũ gwitũ, gĩtĩritũ kĩrĩa kĩarĩ gĩa tene tikĩo kĩrĩu. Andũ aitũ nĩ andũ ahinyaru. Biũ. O makiugaga atĩ nĩ marenda kũiga mĩĩrĩ wega, no ũgakora atĩ nĩ andũ ahunyũku. Kũhana atĩa? Honestly speaking, mĩrĩre ya andũ a Western kana na kũu nĩ mĩega compared to mĩrĩre itũ, tondũ mũndũ ũcio breakfast, tondũ nĩ thiaga kuo na nĩ ndĩrarutĩra wĩra kuo, breakfast mũndũ ũcio ekũrĩa ngwacĩ na arĩe njũgũ karanga rũcinĩ na arĩe ingoho ngũkũ. Ngũkũ rũcinĩ? Rũcinĩ. Actually, those guys invest in their breakfast. Gũkũ Ndĩritũ ũhiũkaga Hĩndĩ ĩyo rũcinĩ. Hena gĩkombe kĩa ndubia haha mwena-inĩ. Ĩni. Kĩna Andũ acio irio nĩ imata. kũrĩa marĩaga, andũ acio nĩ kũrĩa marĩaga. Kĩrĩa mekire rĩ, o nĩ metĩkĩrĩte ku hold on what they kĩrĩa makũrĩte nakĩo, unlike ithuĩ in Central nĩ tũrenda maũndũ ma naihenya. Tuga twarĩaga ũguo nĩ tondũ wa thĩna, no rĩu tondũ atĩ Kau gatarĩ ho atĩ ũrĩa wega. twakĩgĩire rĩu arĩ kau gatarĩ ho twatereire ikinya, tondũ tweciragia twarĩaga ũguo nĩ ũndũ wa thĩna. No ũngĩrora the nutritional content and the nutritional value ya irio icio twakũrire nacio, ndũngĩ compare na kamũgate kau ũrarokera rũcinĩ. Na nĩkĩo mũndũ ũcio akũria ndũma angĩgakũrehera Nairobi, ũramĩgũra ta kĩndũ kĩngĩ. Ũgakora nĩ raithi kũgũra mũgate gũkĩra kũgũra ndũma. No warora the nutritional content, kaba ũgũre ndũma ĩyo, ũgũre njũgũ karanga ĩyo, ũtigane na mũcere ũcio mũtu, ndũtige kũgũra wa Hostess, kana tũtige kũ name brand, nduoe mbembe gĩcagi ndũthĩithie. The nutritional content will be very Ĩyo good. Njiguaga nĩ ĩtũraga nda mũno. Atĩ gatũra nda? O ũrenda kĩndũ kĩroka gĩgĩthiaga. Nĩguo maugaga. Thutha ũcio nĩ gĩagĩthiĩ, watigwo nakĩ? Ndĩrenda kũrĩa rĩngĩ. Ũrenda kũrĩa rĩngĩ, so ũgũkipa ũkĩrĩa indo nyingĩ citarakũguna. And one thing we do, na toguo Karo ageria ku explain mũrĩre wa mũndũ wĩ Nairobi kana wĩ mũndũ wĩ Kiambu rĩ, we invest so much in the supper, kĩrĩa tũrarĩa hwainĩ. Hĩndĩ ĩyo Kĩu nĩkĩo nĩ twĩkĩraga- gũthĩna kana nĩ kĩ? Nĩ gũtukanĩrwo. Kana nĩ gũtukanĩrwo? Nĩ gũtukanĩrwo na kũrigwo. Tondũ arĩa woiga atĩrĩrĩ, e njũgũ, e njũgũ, e ndũma, e ndũma, e ngũkũ, e ngũkũ, ĩĩ, na ndubia. Na ngima yake nĩ ngima ya brown. Na nĩ nĩ ngima ngima- ĩna nĩ ũgĩmbĩ, nyingĩ kana nĩ kanini? Ĩna sorghum. O nĩ makĩrĩaga tũ portions tũnena nene, but Maikaikaraga gĩtarũrũ. Ĩĩ, gĩtarũrũ-inĩ nĩ ũkũrĩkia mbere yake no ũthiĩ shughuli ingĩ. Ithuĩ tũtigĩteng'eria mbeca, o mambaga kũshughulikĩra mwĩrĩ. But then I'm looking at the nutritional So that is content. morning breakfast. That is breakfast. Ĩ gũkũ mũthenya-inĩ Mũndũ ũcio marĩtinda atĩa? nangĩtinda mũthenya mũgima Kana nĩ kwenja marima? E sawa, unlike we why, na nĩkĩo gũkora mĩrimũ nĩ mĩingĩ na gũkũ. Nĩkĩ ũrĩire ũtukũ wakoma? So irio icio metabolism yayo nĩ slow, irio icio itinarutithio wĩra. Rũcinĩ rĩrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrĩa wega nĩguo ũgĩe energy ya gũgũtindia mũthenya ũcio mũgima, ndũnarĩa. So during the day you are a very weak person. Ũtukũ nĩ wakĩihũria wakoma cia gũkuna nakĩ. So you've just stocked something that is not being utilized. Koguo at the end of the day nĩkĩo gũkorwo ũgũkora mĩĩrĩ itũ, health itũ, it's very compromised, tondũ wa mbere tũrĩire irio itarĩ na quality njega, the nutritional content ti njega. Number two, timing itũ ya mĩrĩre twamĩhĩngĩcithania. Rĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩetha energy tiguo tũramĩetha. Karauga ndekũrĩa ranji, no sapa rĩu nĩguo egũka aihũre gathani. Toko kwĩna wĩra ũngĩ. Ndirenda kuga tondũ ndikĩrĩ na experience, no makiuga mwena ũcio ũngĩ nĩ better gũkĩra na gũkũ ĩ, because they have the energy, because they are mũrĩre wao, mũndũ nĩ kĩrĩa ararĩa. You are what you eat. You are what you eat, so if you compromise your eating, no ta mĩmera ũrĩa tugaga, ũngĩenda kũmenya mũmera ũtarĩ na ũngĩenda kũmenya mũmera mũrore na mũmera ũtarĩ mũrore, rora maciaro maguo kana ona rangi waguo kana ona the physique yaguo, tondũ mũmera ũcio wĩna irio nĩ ũkuoneka nĩ kĩndũ strong, na mũmera ũcio ũkũruta irio kũringana na kĩrĩa ũraũfeed, noguo mwĩrĩ waku ndĩritũ ũhana. Na rĩu we waroka uma haha, no korwo rũcinĩ ndikĩũĩ kĩrĩa ũrĩire, ume haha ranji ũteng'ere kamakis kana ũthiĩ haha tipsies na maiko mwagũthe choma, mũcoke mũrĩe waru kana gakima kau ka white. Mũndũ ũrĩa athikĩria ngima ya brown, mũndũ ũrĩa arĩa mũhogo, ona ndiũĩ kana nĩ wĩrĩga kũrĩa mũhogo. Mũhogo ũngĩũrio ũgĩthecaga andũ kanua. Kuma rĩ mũhogo ũngĩrugwo rĩ, Tũrenda kũrĩa kĩndũ. Mũrenda kĩrĩa kĩndũ mũteng'erete mũthiĩte. Invest in yourself, love yourself. Kĩratũthĩnia. Mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũrahũthĩra gwetha mbia icio ũretha, ndũkĩũtungatĩre ũhote gũgwethera. Bata wa kũhũthĩra mwĩrĩ ũyũ ũwethere, arabu mbeca icio ciothe ũgacicokia thibitarĩ nĩ ũndũ wa diabetes rĩ, nĩ ũndũ wa cancer rĩ, nĩ ũndũ wa gout rĩ, bata wĩha? Take care of your body. Acio wagweta na kũu rĩ, nĩ maraciara ciana nyingĩ? Mũno. Tiga ũguo mugaga Gĩkũyũ nĩ inyuĩ aingĩ, rora mĩaka 3 down the line. Ona president akenete mũno. My friend. Kwanja ithuĩ twende ongerere curfew. Nĩguo, tondũ nĩ aronire hena wĩra mũraruta. Hena wĩra physical ũroneka. Physical ũroneka, wĩra tangible. Arĩa matirabatara curfew, anytime, any day, they are good. Atumia a mwena ũcio rĩ, nĩ matekaga mahinda ma kũharĩria irio? Nĩ matekaga mahinda, but I will look at the situation na context ĩrĩa maraikara. Niĩ ndĩrokĩra nyambe hũrane na jamu ya gũkinya Nairobi. Okay, koguo Karo augire egũkĩra aharĩrie mwana, akũharĩrie, eharĩrie aume. Mũtumia egũka aharĩrie mwana, rĩu a relax, arugĩre mũthuri, tondũ gũtirĩ kĩndũ arateng'erania nako. Enda gũthiĩ mũgũnda rĩ, it's 2 minutes walk or even a minute walk, just behind the nyũmba nĩho mũgũnda wake ũrĩ. Niĩ mũgũnda wakwa rĩ, mũndũ ariuma Thika Road kana Ngong'u diaspora acoke oke taũni, ahũthĩra mathaa maigana hau gatagatĩ. So niĩ ndĩrateng'erania na mahinda. Ndũrĩ ũndũ ũngĩtũmĩra ta weekend ũharĩrie kĩndũ kĩgima gĩa kwĩbanga? Well, the busy schedules notwithstanding, ndendaga kuga that is not an excuse kĩa gũtũma wage Nĩ harĩ gũ-feed excuse ya harĩ family. Mũtumia Mũtumia, well, wĩũĩ andũ marĩa ũru ake wetha kana na mũthuri kana ndarĩ, kana ena ciana kana we mwene. Nguga ĩyo nĩ personal, hatirĩ na excuse ĩngĩ hold water, tondũ ona rĩrĩa ndĩ ta rĩu ndĩ gũkũ nyũmba nditigĩte ũguo na tũtitigire mũirĩtu. Ũngĩũria Karo nĩ atigire mũirĩtu, watiga instruction ya kĩrĩa gĩgũtherũkio rĩ, uge rũciũ tũrarĩa mũhongo. So if you provide, mũirĩtu ndarĩ na option no ekũruga. So the busy schedule notwithstanding, I believe ĩyo ndĩngĩbatiĩ gũkorwo ĩ excuse ya kwaga gũfeed wega. But then irio ici ũrenda gũfeed andũ aku na family yaku rĩ, are you able to buy them? That is the other issue. Nĩ ndĩrenda biũ mũrĩe wega, no kũgũra mũhogo ũmwe, mũhogo wĩigana ũguo nĩ ciringi 300. Magana mau matatũ rĩ, ndamatwara supermarket ndĩna mĩtu ĩno ĩrĩ ya ngima, muhogo ũcio ngũrĩa maita maigana, iria rĩrĩ ĩ mĩtu ĩrĩ ya ngima ngũrĩa maita maigana. So basically everything narrows down to our purchasing power. Rĩrĩa wa compromise economy ya mũrĩmi kana economy ya bũrũri kana economy ya mũndũ, angĩkorwo ndirĩ na hinya ũcio wa kũgũra, ona ingĩenda kũhe mwana wakwa irio ihana atĩa, nĩ ngũremwo. Because irio ciĩkuo, let's say we have the availability, but can we access the food? Rĩrĩa tũraria ũhoro wa food security, tũmĩroraga na mĩena ĩtatũ. Availability ĩyo nĩ about production, irio cikorwo ciĩkuo. Access nĩ kũhota gũkorwo nĩ ũrakinyĩra irio iria. Irio nĩ ciagĩkũrio, wathiĩ kamba-inĩ nĩ magĩkũria mihogo na western nĩ yakũra. For you to access the food, no nginya ũkorwo na kĩ na mbeca. Cakeri. The other aspect tũroraga thĩinĩ wa food security tũmĩtaga the consumption kana the value ĩrĩa ũraget. Sawa, nĩ ndakĩhota kũ access, do I have the know how ya kũmenya irio ici ndahota kũgũra, batiĩ kũgũra kĩ na kĩ na kĩ nĩguo kĩng'une? So rĩrĩa tũraria ũhoro wa food Kũrĩ security, literacy ya mĩrĩre. Yeah, yes, you do, do you don't eat just wheat. Nĩ tũbatiĩ tũkorwo tũ conscious, and luckily Luckily nĩ tũratuĩka bit sensitive na kĩrĩa tũrarĩa, but all for the wrong reasons. Kĩrĩa gĩgũtũma Karo arore kĩrĩa ekwenda kũrĩa mũno nĩ ũndũ wa figa, kĩrĩa gĩgũtũma Nderitu ende kũrora kĩrĩa ekũrĩa nĩ ũndũ wa katambi or something like that, all for the wrong reasons. I wish we were keen na kĩrĩa tũrenda kũrĩa nĩ ũndũ wa health itũ. I wish tũrarora kĩrĩa tũkwenda kũrĩa, tondũ ona Karo atua kũrora kĩrĩa ekũrĩa rĩ, kĩrĩa gwĩka ĩkũ reduce mũgate ũrĩa ararĩa, aume slice ithatũ arĩa slice ĩno kana arĩe slice igĩrĩ, handũ ha gũ shift directly aume kĩndũ gĩkĩ processed tũcoke harĩ irio iria cia ũndũire. No kũragĩtuĩka mũkwenda ona inyuĩ kũgerera kamwaki icio na inyuĩ na muoherwo kanyamu atĩ gacoke gatuĩke atĩ kau nĩko gegũthiĩ kũgayũkanio. He handũ ndaiguire athuri magĩcuka ũngĩ ahũrĩirwo nĩ mũtumia akerwo na ũkĩra kwa ng'ania tondũ kwĩna mbũri, tondũ gũkũ nĩkuo tũkũrĩa tũcoke tũinũke. Hau hena kothayo ka mũthemba, hau hena kothayo ka mũthemba, tondũ I think nĩkĩo ndĩrauga literacy ya kĩrĩa tũbatiĩ kũrĩa nĩ important, tondũ ona mĩrĩre ĩrĩa tũrarĩa ndĩratũguna. Ndũbatiĩ kũthiĩ ũrĩe nyama kiro ĩmwe mũrĩ arũme atatũ erĩ. Actually ũngĩrora the nutritional content na ũrĩa ũbatiĩ kũrĩa, ũbatiĩ kũrĩa at most piece ici tũpici tũna twa nyama. That's what your body needs. Tũu tũthiĩ kũ? That's what your body needs. Ta rĩu aridi. Yeah. Aridi tu njamba ĩna icoka ũguo. Yeni ndũrĩa tũpici tũkiuga kĩrĩ kĩo mwĩrĩ ũrabatara, ici ingĩ ciothe akĩrĩ waste. Na nĩkĩo ũgũcoka ũteng'ere gym. Kũhũna ti kũũru. Nĩkĩo ũgũcoka ũteng'ere gym. Rĩu tũtũ tũnarĩ tũcoke tũtukanio nakĩ? Rĩa tũpici tũu tũna ĩkĩra rĩu gĩtunda kĩingĩ, matunda maingĩ, manyeni maingĩ na ga starch kiasi cha haja. No rĩu we ũrenda wĩihũrie thani ya nyama. Mũrĩ ũgũkĩaga kũhũna nĩkĩ? No akĩigua kĩrĩra kĩrĩa twĩna kĩo mũthenya wa ũmũthĩ, twĩna Karo Mwangi Anjũgũna na ningĩ Charles Macharia tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre. Twenda tũkwaria ndeto ici na tũrĩ thĩinĩ wa ng'enda citũ ciothe, thĩinĩ wa YouTube, Facebook, ng'enda ciothe, Twitter, website na ningĩ Viusasa. Kĩoherera gĩkĩ nĩ ũkorwo ũgĩkĩamũkĩra kwa ihinda rĩrĩ na ningĩ o ta ũguo ũragĩtuona. Tũikĩrie tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya.